Coach wa timu ya Harambee Stars ya anake matakĩrĩtie mĩaka 17 niwe Oliver Page akoretwo gĩthiũrũrũka bũrũri kũmatha taranda matũra-inĩ na nĩ marĩkĩtie kũhungura kaunti cia Nairobi na Kiambu hamwe na icigo cia gĩcũa-inĩ na ithũĩro rĩa bũrũri. Anake aingĩ nĩ mareyũmĩrĩtie woyani-inĩ ũyũ na kũrarĩ na ũritũ kuona kĩondo gĩa taranda matũra-inĩ nĩ kĩambĩrĩru biũ na nĩguo kũmahe mweke wa gũthakĩra bũrũri. Athaki othe marathakire ngucanio ithatũ na hau niho Coach Page aracagũragĩra taranda iria ikũguna bũrũri. Today we had, I think, 2 left wingers who are interesting to us, who are in a provisional squad. So we will compare them, which the players we have seen. We see, oh, this guy is better, or this guy is better. So we still talk about it as we rated them. John Mwenda, umwe wa anake arĩa marahirwo mweke nĩ mũrutwo cukuru-inĩ wa Kagudo, agĩkenera mweke ũyũ na mwĩhoko wa ũkahingia kĩroto gĩake gĩa gũthakĩra timu ya FC Barcelona bũrũri-inĩ wa Spain. Nina dream ya kuthokia Harambee Stars na ũmũthĩ naigua mwĩhoko ndo kuchaguliwa. Timu ya athaki matakĩrĩtie mĩaka 17 iracagũrwo meharĩrĩria-inĩ ma mbĩrĩka cia kwĩgatĩra tigiti wa mathako ma AFCON ma anake matakĩrĩtie mĩaka 17 na iria ikaharĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Rwanda kuma tarĩki 13 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Athaki arĩa othe magũkorwo macagũrĩtwo kũrirũkia bendera ya bũrũri makaingĩra kambĩini ya meharĩrĩria tarĩki 24 mweri ũyũ. Ikinya rĩa Coach Page kũhe anake matũra-inĩ mwoko wa kuonera taranda ciao rĩũkĩte o rĩrĩ ikĩro cia mũbira wa magũrũ ikoretwo ikĩharũrũka kumana na ũrũgamĩrĩri ũtarĩ mũkinyanĩru rũhonge-inĩ rwa mũbira. Kĩũria kĩnene arĩ kana athaki aya maroirwo o kwa ihinda inini tu kana nĩo marĩrirũkagia bendera ya bũrũri o mahinda magĩthiaga. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Carter Njohi.